Ceceni no ya Elewa Ulevi ire ikoragwo mwena wa Limuru kaunti-ini ya Kiambu ituikite mwigitio kuri andu aingi aria marikite mutondo-ini wa uriu mukiruku uria uthararitie miturire yao. Aya ni amwe aria marathie na mbere na gukinyukia ikinya rimwe thutha wa ringi makigeria kwiohora minyororo-ini iria yamohete. Mutirithia wao ari Susan Gitau, mutaramu uria uhigireire maundu ma gukura andu kuma uriu-ini gatagati ka mangi. Kuringana na Susan, aingi andu aria mari na thina wa uriu mawingireire makigeria kurira mathina mangi maria arauga angikorwo ni mekuhona no nginyagia menjerwo. Tugaga uriu ni sign ya gukwira mundu ucio na mathina maingi muno na uthutha wake maingi no yo nake kaingĩ ndamamenyaga to rĩrĩa ambirie kũnyua rĩ anyuaga acuvu thĩna ũcio no rĩu njohi ĩgĩũka na ũndũ ũcio ndwathirire kogwa thiaga akĩongagĩrĩra njohi akĩongagĩrĩra no ndũ ndũranyiha rĩu no kũneneha ũraneneha na maũndũ mangĩ magoka mararehwo nĩ ũrĩu ũrĩkũ kogwo mũrimũ ũgathiĩ ũnenehete to mũrimũ wa ũrĩu ndũkaga na thikũ ĩmwe. Mweri ũyũ wa kenda ũkoragwo wĩkĩrĩirwo ũrĩ wa kũrũmbũiya andũ arĩa marĩ na meciria ma kwĩruta muoyo, meciria marĩa kũringana na Susan maingĩhaga ona makĩria rĩrĩa mũndũ arageria gũkunĩka thĩna wake na kũnyua njohi kana kũhũthĩra ndawa. Na kurwara meciria ni undu wi hinya muno mundu gwitikira na mundu uria murwaru ri ndakoragwo akimenya ni murwaru. Ithuĩ tumuthiũrũrũkĩrie ni ithuĩ tuonaga Gathoni ni murwaru, Susan ni murwaru, no nie ndirona tondu uria ndiraigua ri ndiwe kana ni wega kana ni na hihi njiguĩte kahinda karaihu ngona kariguo kawaida gakwa. Kugerera ataramu ta Susan thina wa uriu na kwingĩhĩrwo ni meciria uthiĩte na mbere ũgetikiragwo ni andu na makambĩrĩria kũhĩmbĩria njĩra cia gũteithia arĩa arwaru. Na kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũnyita mũndũ mũno ndũkamũthekerere mũndũ wĩ thĩ ndũkamuonia atĩ kau nĩ kaũndũ kanini ũndũ wa mũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno Gathoni. Koguo niĩ ta rĩu mĩaka ĩno ndĩnayo mũndũ no oke haha ahe ũndũ njagĩrĩirwo nĩ kuona ũndũ ũcio nĩ mũhũthũ mũno kũringana na uria njũĩ no rĩu nĩ ndamenyire na ngĩthomithio atĩ ũndũ ũcio wĩiga nĩ mũnene ako wanjĩra nĩ ũratigirwo nĩ boyfriend yaku no gakuo ũndũ ũcio no ũritũ gũgũteithia tũkuwe no ũritũ ũcio ũkuĩte naguo. No na mĩciĩ mĩingĩ Susan arauga nĩ ĩracangira harĩ kũingĩria ciana irima-inĩ rĩa ũrĩu makĩria rĩrĩa hakiri ciao itakũrĩte kũigana gwĩtiria indo iria iraingĩra mĩĩrĩ-inĩ yao. Hatirĩ handũ ngiuga to nĩ ndĩrameria matikanyua matikũnyua no mekũnyua tondũ mbere nĩ marenda kũmenya nima njohi nĩ ĩkaga ũrĩa njĩragwo nĩ ĩkaga ũguo nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ njohi ĩno to nyona mami akĩnyuaga kenari kana baba akĩnyuaga cenjiarĩ niĩ nani no njenjie hane tao. Wa gatatũ ako nĩ njũru ĩkĩrĩ gwitũ nĩkĩ ciana iria tũrathondeka cikwĩraga niĩ ndambirie kũnyua njohi mũciĩ no aciari kũregana atĩ ũũ nĩguo kũrĩ nĩ wakwa nĩ ndaciarire ndangĩka ũguo nĩ ndĩmwarĩirie ndageka ũguo hihi nĩ rita rĩmwe hihi nĩ kũhenio rĩu kona aciari mena kũregana kũnene mũno na matirakorwo ho koguo na matiũĩ ciana ciao. Ona he ciana ciũkaga gũkũ mũciari akarega mũno mwana akahiũkĩrwo akera mũciari niĩ nĩ hũthagĩra na ndambire kũhũthĩra ndĩ 7 na rĩu form 3 rĩu aciari amoko na magĩkĩgwa. Susan ambire guthomera mathomo ma atungati a arwaru mbere yake kuongerera ũgĩ maũndũ-inĩ megiĩ ũrĩu na arauga korwo bũrũri nĩ wetĩkĩrire ũrĩu ta mũrimũ wa tene gũtingĩrĩ kũruta ũrĩa kũrĩ rĩu. Ona nĩ wathia handũ ũkaheo nafasi ũkĩra andũ kwĩna thĩna wa ũrĩu andũ magagũthekerera makwĩra ĩhĩ ithuĩ tũtirĩ na thĩna akĩrigwo anake nĩ manyuaga athuri nĩ manyuaga koguo ta hĩndĩ ĩyo nĩ metĩkĩrĩte ũrĩa kwarĩ no ũtarĩ njohi ĩyo yanyuagwo hĩndĩ ĩyo tiyo njohi ĩranyuo rĩu hĩndĩ ĩyo maũndũ ũrĩa marĩ tiguo marĩ thaa ici. Ĩmwe ya nyũmba iria irĩ ceceni-inĩ ĩno yake ĩtanĩtio na mũrũ wa nyina ũrĩa watũmire atũngane ĩmwe kwa ĩmwe na mũndũ ũrĩ na mũrimũ wa ũrĩu na akĩgĩa na mayo ma gũteithĩrĩria arĩa angĩ marĩ na thĩna ũyũ. Ngarigwo nĩkĩ kĩratũma ndagatige kũnyua na nĩ araririo nĩ andũ koguo maũndũ macio merĩ ndamatukania rĩ nĩguo ndekorire ngĩenda gũthomera ũhoro wa meciria na mũrimũ ũyũ ũmwe twĩragwo kahinda kau mũrĩu athumbũraga andũ 20 arĩa mamũthiũrũrũkĩirie arĩa metainwo nake arĩa mariganĩtie nake koguo mũrĩu ũmwe andũ twendire Kenya tuge twĩna arĩu milioni 2 nĩ kuga ithuothe
tuli affected ni undu uyu. Na uria mahinda marathie noguo maundu maracenjia kuma maundu maria maracangira uingi wa meciria nginya dawa iria irahuthirwo. Undu uria atarani ta Susan marauga no nginyagia twekirire kio makeria niguo tuhonokie rucio rwa bururi. Koguo ni kuga atiriri thina wa meciria wathio kinenehaga to social media ni rarehe thina wa meciria. App iria imwe ciukite no ciracungira andu mambie kugia no uritu wa meciria, miikarire, mirire, mirutire ya wira, maundu ma mothe ni maratindika andu meciria muno, na of course magakiurira uriwi-ini, na tuonire uriwo naguo niguo uragithukia pio undu wigie meciria. Tabarira-ini ya ituge tugitambura Susan Gitau, njitagwo Gathoni Wanjihia.